Ciũria cia tharĩkĩra ya ateteri a ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa ACK All Saint Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ itumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit orĩtie ikinya gũtacũkĩrio athagania a ndeto ĩno. Kwaga ũguo, mũnene wa borithi Douglas Kanja atige wĩra kuona wĩra nĩ ũmũremete. So we want to condemn that culture of whoever feels threatened by people conversing and Kenyans talking. It's not acceptable in our nation, which is a democracy. We want to make sure that we preserve, and we call upon all Kenyans to make sure that we preserve our individual rights as enshrined in the Constitution, as also described in the human rights. Oho Sapit akĩmenereria ndeto ĩno, kũrĩa augĩte nyũmba ya ihoero ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo, agĩkũmithia ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũtharĩkĩra a Kenya, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩriga maitho-inĩ ma aingĩ. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. And as I said in the church, the cathedral is about worship, it is about reflection, a place of learning, a place of interaction, and a place of building hope. Ihinda-inĩ o rĩu, Komishoni ya Ũrũmwe na Ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ĩkĩorota mũtugo wa gũthoga thayũ na gũkiria arĩa mararegana na maũndũ ngũrani, ĩkiuga mũkenya wothe ena wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩa angĩenda atekũguoyohio. Tukakubali kama commission mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu kazi yetu ni kuhubiri amani na kuleta taifa pamoja. Tunataka utangamano. Morĩtie a Kenya kũregana na ciĩko ta ici cia ũmaramari na gũthondeka rĩera rĩega rĩa akenya gũikara bũrũri-inĩ. Kenya hii yetu inahitaji kila mtu, kila kiongozi, kila mmoja ahusike kwa mambo ya kuleta amani, kuhubiri amani, kuleta utangamano katika community zetu, nchi yetu. Kila mmoja ashughulike. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Plains View mũciĩ wa Nairobi, agĩũkĩrĩra mũtugo ũyũ, kũrĩa augĩte mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na nĩ arateithĩrĩria maabitha a borithi na ũthuthuria. They were captured in a CCTV camera. The DCI is already analyzing that CCTV camera. A number of them, one of them was arrested immediately, and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account. Oho agĩũkĩrĩra ateti arĩa augĩte nĩo maratabania maũndũ maya na njĩra cia hitho nĩguo kũmenithia thirikari. And I want to promise the nation that with the Nairobi Metropolitan Police and with the efforts we have put in place to fight these gangs, we are going to succeed. We have already succeeded in a number of towns, including Nakuru, including Kitale, which was becoming a very difficult town. This Nairobi, with the Nairobi Metropolitan Police, and with the strength of police officers who are going to graduate in October, which, no, actually September, about 10,000 police officers that we recruited recently. That strength will enable us to do a better job and to make our cities a safer place to live in. Eranĩire thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũhukia ciĩko ici kaimana. Thutha wa akenya gũkĩrĩra nyanake iria irahũthĩrwo gũthoga thayũ gũkũ Nairobi na matũũra-inĩ marigicĩirie, thirikari nĩ ĩyumĩrĩtie na kuga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yahukia mĩtugo ĩno ya nyanake gũtharĩkĩra akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ South B, mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.